kĩ? Eh. Ngai ndirakwĩra atĩ ngũĩ mageria. Nĩ ũgoka kũnjĩra nĩ thengiũ we. Hau ũgerie story ũtarĩ ũtarĩ wageria. Ngai ithuĩ Andũ nginya maticonokanagĩra. ithuĩ twĩtũmaga nginya rĩu Isiraeli. Twetha na kũu cia Isiraeli tondũ rĩu gũkũ nĩ itũnogetie cia Gĩthũrai. Isiraeli, Singapore. Ta rĩu aragĩũkire na ingĩ ng'eni cia Dubai. Eh. Anjĩra kũrĩa maikaraga ũũ. Rĩu niendaga ngerie nĩgetha tondũ nĩ kĩndũ arenda gũikara nakĩo agĩkenaga. Rĩu Rĩu no maraikara mũkĩgeragia. tũkĩgeragia Aranjĩrire Dubai. aranjĩrire ciĩtagwo njigi njigi. Ĩĩ njigi njigi. Ndakiuga ũguo. Kuja njigi njigi. Rĩu na niĩ ndikĩrĩ ithako. Niĩ ti atumia arĩa atĩ atĩ ndwaragwo handũ ngoragia mũthuri wokĩte nao gũkũ. Ĩĩ. Wa introduce ũndũ ngathoma haraka haraka. Niĩ mũndũ wendete gũthoma Na ihenya maũndũ. no haraka no Na gathiĩ no ihenya na gathiĩ. ihenya, We no eh. wĩ irima. Ndangĩnjambĩria maũndũ mangĩ nĩ wa no kĩũnũhu. Mũndũ nĩetũragia to ta njĩra ũhikĩtio nĩ mbote. Eh. Mbote. Akũhikie. Mbote gũtakĩrĩ ũndũ atangĩka. Mbote angĩkorwo nĩ egũka haha akamwĩra atĩ niĩ thikũ ciakwa ikoragwo igĩrĩ. Nĩ atĩa atangĩka? Nĩ atĩa atangĩka? Ĩĩ we. Niĩ endaga gũikara e mũgĩ. E mũgĩ tondũ wa rĩrĩ, ta nja wĩna mũndũ ta ũcio. Aroka akanĩrĩra Kenya ng'ima thĩ ng'ima ĩkamenya Wanjirũ nĩ ici igĩrĩ. Wanjirũ wakwa rĩ nĩ wa tũnjistiri. Ona nĩ ndamwĩrire mũtũrĩre wakwa rĩu wĩkĩre online. Rĩu mũtũrĩre waku wothe wĩ Ĩĩ, tondũ online. nĩ akenagio nĩ tũndũ mũno no nginya ariuga kwanja ainainaga ũguo atakwĩrĩte. Atakwĩrĩte kaũndũ ta kau. Rĩu kĩrĩa twĩkĩte nĩ tũrohanĩire. Mĩeri ĩyo tũramenanire mĩeri ĩna. Ĩrathiĩ 10. 4 months. 4 months. Na mũtironanaga? Mũndũrũme no ahote kwĩyũmĩrĩria 4 months? Aca, Eh, ndigũkũhenia. bote wakwa njĩraga niĩ nyamũ ici ciĩtagwo iroto cia ũtukũ citingĩngora. Iroto ici niĩ itingĩngora. Atĩ atĩ iroto ici niĩ ciangorire ndĩ class 6 twathoma reproduction ndirĩ ndaciĩtĩkĩra rĩngĩ. Tondũ nĩ wĩmenaga mũno wĩkorete iroto-inĩ icio. Rĩu koguo rĩ, ona nditindaga ngĩmũria atĩ kana nĩ ũrathire. Nĩ ndamenya ndangĩtĩkĩra kĩroto kĩu gĩũke. Ndakũgeithia mũrori wakwa wacoka ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mboko ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Golden Palm. Ngwĩraga mũthenya ũmwe ũgoka gũkũ nĩgetha wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũragĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes. Ngagũcokeria ngatho tondũ wa subscribers 300,000. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe na gũ-subscribe na gũ-subscribe. Tũthiĩ tũkĩongererekaga tũkĩongererekaga na maũndũ mothe no megũtuĩka ma kwagĩrĩra. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Nĩ ngũririkania atĩ Phone Place Kenya meho nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wagĩa na thimũ ya kĩrathi kĩa igũrũ. Phone Place marakwĩra atĩrĩrĩ, ihinda rĩaku rĩakinya rĩa kũgĩa thimũ, ũteng'ere gwa Phone Place nĩgetha ũgĩe thimũ ya kĩrathi kĩa igũrũ, nĩgetha ĩkorwo o hĩndĩ ĩrĩa wahũra thimũ ciaku, wahoya tũ video twaku, wahota gũkorwo ũgĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe, ũkahota gũkorwo ũkĩruta wĩra na njĩra njega. Phone Place marakwĩra nĩ marakũhingũrĩra kĩndũ gĩtagwo Phone Care. Phone Care nĩ kuga atĩa? Atĩ wagũra thimũ gwa Phone Place, thimũ yaku ĩkorwo ĩna gathĩna ũgathiĩ. Ũngĩenda gũthomithio kaũndũ kegiĩ thimũ ũgathiĩ. Ũngĩenda kũrorerwo thimũ yaku ũgathiĩ gwa Phone Place. Nĩkĩo marahingũra kĩndũ gĩtagwo Phone Care. No ũgũre speaker cia bluetooth, no ũgũre tablets, no ũgũre earphones, no ũgũre original chargers. Teng'era kũrĩa gwa Phone Place Kenya nĩgetha wĩgĩre indo iria ciothe tũkwĩraga. Na ngwĩraga ihinda rĩaku rĩakinya rĩa gũkorwo ũkĩgĩra kĩndũ gĩtagwo thimũ. Thiĩ gwa Phone Place Kenya nĩgetha magũikie mbere na maũndũ mothe no megũtuĩka makorwo makĩgacĩra. Karibu sana. Nĩ wega tũkũririkanie rĩu tũrorete ihinda rĩa Valentine. Valentine ihinda andũ arĩa mathiaga kumagara na gũkena na andũ ao. Andũ metagwo Marvel Hill Safaris marakwĩra nĩ megũkorwo magĩtwara destination ngũrani ngũrani. No magũtware Mombatha, no magũtware Masai Mara, no magũtware kũndũ kũrĩa guothe ũngĩenda. Marvel Hill Safaris marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthiũrũrũka nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ kuona maũndũ macio mothe, wone maũndũ macio mothe, wone kũndũ kũrĩa ũngĩthiĩ, wone kũrĩa guothe ũngĩgerera, ũcere bũrũri ũyũ witũ wĩ wothe. Ĩtĩkĩra kwĩna CEO wa Marvel Hill Safaris nĩgetha ũkorwo ũkĩbuku rĩngĩ gũthiĩ Mombatha, Masai Mara, kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe, ona Nairobi, kũndũ kũrĩa guothe wendaga gũthiĩ, thiĩ kwa Marvel Hill Safaris nĩgetha magũikie mbere. Namba icio cia thimũ cia 0718 ũrũmĩrĩre na ũkorwo ũkĩmarĩria na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Thank you so much. Kaĩ kaĩ nĩkĩroneka wĩ A bit relaxed. Tigũkena. Nĩkĩ rĩu? Wakanja nĩkĩ kĩbatiĩ kũngia thaa ici? Mũciĩ nĩ mũrũgamu. Nĩ marathiĩ na mbere. Ĩĩ. Ĩĩ, niĩ Gathigũkũ no ũrarũma. Na thigũkũ no ndĩrarũma. Aigua nĩ mũndũ mũkenu mũno tondũ rĩu rĩ, maũndũ marĩa itarekaga rĩu ningĩ no nĩmacoka. Mwana Yes. witũ nĩ mũkenu. Niĩ ndĩ mũkenu mũno. Ĩni ĩni na ngũkũmicĩte mũno. Ndũkĩnihagi. Mwaka mwerũ mũndũ wakwa. Ngai ngai ngai. Niĩ ngũmicĩte. We wakĩndigire ũgĩthiĩ thigũkũ. Akonete hostĩte mũndũ wĩtagwo C. Nĩ rũgano rũrakũmakia. Rĩngĩ ũkũhe ndeto icio tondũ niĩ ndirĩ niĩ ndana host andũ aingĩ mũno ndirĩ ndamaka ũguo. In fact, interview ĩno rĩ, Eh. na ndĩrenda niĩ ngũ-host. Tondũ by the way Ngũgĩ rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩakwa ũtoĩ. Ĩĩ. Mũciĩ wakwa ũĩ wothe. Ĩĩ. Makĩambĩrĩria. No ndĩronete ũrehete mũndũ wakwa gũkũ. Eh. Mũciĩ wakwa nĩ ũĩ, maũndũ makwa mothe nĩ ũmoĩ. Ehe. Ũmũthĩ ndĩrenda gũkũmenya makĩria. Ona na kanua. Atĩ kĩ, metha igũrũ. Mwarimũ. Ai, aba we nawe. Cio ndeto nĩ ũgũkorwo ũkĩhe ĩmwe kwa ĩmwe. Ehe. Yes, thaa ici ndikĩrĩ o kuo. Ehe. Mwaka nĩ mwega, Mhm. nĩ njikarĩte mũno. By the way wathire kũ kuma Na tũtakĩrĩgaine? niĩ nĩ ndathire maũndũ ma thigũkũ niĩ ndaugĩte wakanja ti ũtinda ũgĩthumbũra ona. Ona mafansi maku maku magĩcoka kũnjũria mũndũ witũ watwarire kũ? I am back like I never left. Eh. Ĩni, Ĩĩ. rĩu ndĩ gũkũ. Ehe. Gaka ndĩgũikarĩra. Ĩĩ. Wĩ sawa? Ĩni, ndĩ sawa. Ĩĩ. Gũthondekwo ngũthondeka guo. Mĩtambo Ehe. yothe ĩkorwo ĩgĩkinyĩra andũ othe arĩa me nja wa bũrũri. Ehe. Sasa Ĩni. tuko sawa? Rĩu rĩ, eh, niĩ twatiganĩrĩire atĩrĩrĩ, ũkĩnjĩra anga nĩwamba nĩwamba gũthiĩ Christmas rĩ, ũkĩnjĩra wĩna schedules tũnyitanĩte nĩ ũraina kũ, nĩ ũraina Naikuru, nĩ ũraina kũ, ũraina kũ, tũgĩtiga nĩ wathiĩ. Niĩ gũgwetha kaĩ ngũkuona. Ah, niĩ ndũngĩnyona tondũ rĩu ndakĩrĩkia kũina ithe ti kĩndĩrĩre indo ciakwa. Tũgĩtiganĩra atĩrĩrĩ, he ũndũ twatiganĩire nawe. Ehe. Tũkĩrana mweri 28 nĩ tũrathiĩ gĩcagi. Ona ũtakĩhũrĩire thimũ. Ndakinya kũu ndirĩ ndakinya mwaka mwerũ. Okay, nĩ ndĩrendaga rĩrĩ kwamba kũ relax hanini ũguo. Eh. Ngorwo ngĩetha matemo Eh. ma mohoro nĩgetha ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ. Kĩũria gĩothe ũngĩũria ngorwo ngĩcokia. But you look beautiful. Thank you so much. Eh. Hata wewe unakaa fiti. Eh. Akanja nĩ ngwendaga gũkũrehera bwana Gilbert. Gilbert nĩ ũngĩahutia na mwaka mwerũ tondũ wa rĩrĩ. Nĩ ngwendaga gũkũrehera nyone atĩrĩrĩ. Eh. Ũnine mwaka ũtarĩ wakunda kĩndũ. Eh, ndirĩ nda- Nĩwe ũcio nĩ warehe tabarĩra nditũ mũno ndona ũraikara ũũ. Atĩ metha-inĩ na Eh. gatũĩ kau. Anja andũ amũrie atĩ atĩ mũgĩthegetha. Ngiuga niĩ mũtikahurũkĩrie wa Karanja. Ci etagwo ci nĩ ndamũmakire. Etagwo ci. Ĩni. Aiga atĩ nĩ gũthegethana gũthegethana. Gũthegethana na nĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mwarimũ wamũnyitire. Ĩĩ. Wamuonirie na twoka gũkũ by the way gũkũmithia atĩ mwarimũ angĩnyitwo na ũndũ ta Ĩ, ũcio. mwarimũ ũngĩhota atĩa kũ-introduce mwana ũrĩa ũngĩ to lesbianism? Imagine Ngai mũndũ ũcio agĩkũroraga ũguo ngona ta arĩ mũriũ ma. Arahe nĩ akahurũkiria wa Karanja wakwa. Anjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ ona ndangĩigua feelings ciakwa. Anjĩra. Imagine. Akũroraga ũguo akarigwo rĩu ũyũ na nĩ mũriũ mwenzangu. Auga ona reke ndakangore kũu kwa mũrĩo. Reke ndakangore. Ndahota kũiyũkwo na niĩ wa Karanja. Rĩu nĩ weroreire interview ĩyo? Nderoreire na ngĩona wĩ mũndũ mũmaku mũno. Niĩ nĩ ndirĩ ndamaka ũguo. Na ngiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa ngũka rĩ nĩ ũgũkunda kĩndũ ma nĩ ũbatiĩ. Nĩyo atĩ ti kwĩhia. Interview interview imwe itiĩ kũca mũndũ ecũmba. Aca, ĩni na kĩũndũ kĩu ũkĩeherie. Tondũ rĩu nĩ ndaiguire nginya ũkiuga ciana ndũngĩtwara boarding. Ĩĩ niĩ ciana ciakwa itigathomera boarding school. Magathiĩ day school. Magathiĩ day school onakwa. Ĩĩ. Tingĩranga boarding. Niĩ ona no ndoraga bithi ĩyo ngona matibatiĩ gũthiĩ kũndũ. Ũtwaraga mũndũ sawa ũgacoka ũkareherwo kĩndũ ũtatwarĩte. Nĩ ũbatiĩ ũhutie Gilbert. Mũtwe ũcio waku nĩgetha ũ refresh nĩgetha ũkorwo rĩu wĩ Mũndũ anyuĩte iguaga niĩ I am never ndirĩ ndahũthĩra maũndũ mau rĩu energy. ũtige kũjanji ci tondũ nona nĩ gwĩkora Eh. nĩgetha rĩu ũkamuonaga ta mũndũ waku tondũ nĩwonekaga ũkĩmaka ũkarigwo atĩ ũkarigwo hau mũrahũthĩra kĩ handi tu buda Anjĩraga atĩrĩrĩ, huwezi elewa. huwezi elewa ngona ũkĩmũria atĩrĩrĩ mi ni fara rĩu rĩ nĩ ũbatiĩ ũgũthe kiumbeci Rĩu ndabatiĩ kwandĩka Gilbert. ini Eh. nĩ ugĩte nĩ ngũkũhe mwaka ũyũ Eh. ti gũkũnania kana kĩ kana Eh. gũkũremia Eh. no nĩ ũbatiĩ ũhutie Na ndigikaraga ndĩ sober mũno. Nginya maũndũ mamwe ngonaga me Ah, nĩ crazy. nĩ ũhĩtagia ngũgĩ ndũngĩambia We nĩ ũroĩ maũndũ macio mekuo. maũndũ mau rĩ Amba ũgeithanie, amba ũgeithanie. Kenya mengeithanie mwĩroreri niĩ nĩ ndoka nĩ ndarehe ndeto na ũrĩa mũrakĩona ndĩ mũndũ mũkenu Eh. mũno mũno nĩ ngũmwĩra gĩkeno gĩkĩ kĩrauma kũ na mũgeithia mũno na mwaka mwerũ mwaka mwerũ tũgatiga kũgeithania Mĩi By the Karanja. but kĩ? Mĩi. May. Tũgatiga kwĩra andũ happy new year. No menya ũmenye tũrambĩrĩria rent season March. March. Ĩni. Ĩĩ. Kwĩhinga. Kwĩhinga. Kwaresma. Ĩĩ, Quadragesima. Quadragesima. Ithuĩ Gathoreki tũtirĩaga nyama Friday. Ĩĩ. Twĩkũingĩra gĩbindi-inĩ kĩu. Ehe. O niĩ nĩ ngĩrĩaga ngauga atĩrĩrĩ, rĩu ta rĩu ũcio wanyitirwo nĩ mwarimũ rĩ. Aigua niĩ no kũrĩa. Na menya andũ mationanaga kĩmwĩrĩ Friday. Ita njĩra. Eh. Mationanaga kĩmwĩrĩ. No niĩ ndikuona ũrĩa. Mwathani nĩagatuohera. Anyway, niĩ ndĩkĩrĩ o kuo na rĩu ndĩ gũkũ. Karibuni sana. Yeu rĩ. Ĩni. We maũndũ macio mothe nĩ ũramaigua kũndũ. Nĩ kĩrĩa njĩkĩte ndikwenda tũrore mwena ũcio mũno. Ĩĩ. Nĩ ndĩmaiguĩte na mekuo Eh. no ndiendaga kũ judge because ta rĩu no ũjudge mwana ta ũcio Eh. nona nĩ kũ introduce wa introduce rwo Mm. ũndũ ũrĩa ingĩkũmithia nĩ mũmũ introduce tondũ naigua We nĩ nĩ ũrĩ mũndũ wĩna wekora ũũgĩ. kĩũndũ-inĩ ta kĩu. Eh, niĩ ndĩragathiĩrwo nĩ monaga ndĩ mũriũ. Ah, niĩ nĩ makobi haya. Ningĩ no makĩona kĩrumia thĩ kĩngĩcoka gĩkũrangĩrĩria ũguo arabu. Arabu. Ningĩ rĩ maũndũ mau niĩ ndigĩkora namo mũno. Eh. Ona tũgĩtindaga na mũthee. Ĩĩ. Tindaga na mũthee. Ehe. No hinya mũno mũndũ oke gũkũ approach hau. Amu akwa ngwĩraga arutaga ritho ũguo. Ritho akũrora ũguo nĩguo rĩkwĩraga weherere mũtumia wake. Era mũtumia. Ah, niĩ nĩ njugaga ũru tondũ ona ndiaragĩrio nĩ arĩa angĩ twĩ nake. Ĩĩ. Ona ndakona ũru Eh. kũmbwo piũ ũguo ritho. Ona akorwo ũguo ndarĩ na thĩna nawe. Ndarĩ na nyuma ikeno nyingĩ mũno no aibu. Yes. Rĩu rĩ, rĩu waiga Christmas yaku ĩrarĩ njega. Ĩrarĩ njega mũno na mwaka ũcio ũrathira wega mũno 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 mm. tondũ ona nĩ ndĩronire interview nĩ ũraheirwo nĩ twagĩthire Mombatha wa Karanja thimũ citiaingagĩra Ona ciaku. kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Eh. hĩndĩ ĩyo thimũ ndakũhũragwo ũtakĩnjaragĩria. Ndingĩoire tondũ rĩrĩa ndĩraka mũciĩ nawe nĩ hĩndĩ ũrahũnga atĩ ũrĩa ngakĩ kũrathiĩ na niĩ nĩ mũciĩ ndĩraka ndioyaga tiga we Eh. ndia mami ndiamuoire ndamwĩrire rĩu mami tondũ we rĩu wĩ gwaku na niĩ gwakwa rĩu nĩkuo ndathiĩ gwetha koguo rĩ no ndĩkĩrĩ na thayũ mũingĩ Ehe. Ĩĩ. Rĩu rĩu you are back together. Yes, we're back together. Ehe. We thank God. Ehe. Yes. What Na rĩu rĩ, happened? gũtirĩ ihĩtia rĩtangĩoherwo tondũ ona no ndakĩiguire atĩrĩrĩ Dubai ũrĩa agĩkire Eh. kũrĩa Eh. no rĩu rĩ gũtirĩ ihĩtia ũtangĩohera Eh. ningĩ ũngĩenda gũtũra thĩ ĩno rĩ tarani kuohanagĩra tondũ onawe no ũhĩtie na wende kuoherwo ningĩ Ngai atuohagĩra mawĩhia maitũ wohera mũndũ ũrĩa ũngĩ no ndũgĩtũra ningĩ Kaĩ ũkuĩte wahonoka atĩa na January ĩno? niĩ reke ngwĩre nĩ Ngai Mwaka ũyũ nĩ wa gwĩtũrĩra. Nĩ gwĩtũrĩra Eh. kuona indo ciakwa nĩ ciacoka mũciĩ o ũrĩa ndacitigire. Ah, ndĩronire nĩ nyongerereku ningĩ rĩu ngagĩkenera Ngai na Yes. Mũndũ waku ahana atĩa rĩu kuma mwacoka nũ? Nĩ acenjetie mũno na agakorwo rĩu nĩ ndidedicatĩte mũno na mũciĩ rĩu. Mũtiratigana rĩu. Aca, ndirona tũgĩtigana tondũ nĩ twarĩirio nĩ ndonire agĩkwĩra nĩ twetĩtwo nginya nĩ mheshimiwa. Ĩĩ, ona nĩ Eh, thirikari ĩĩ. yanaingĩrĩra kĩhiko rĩ. Thirikari yanaingĩrĩra kĩhiko rĩ, mwacoka ningĩ nĩ tũkũrire Ĩĩ. tũreke ciana ici rĩu nini rĩu ciendane. Rĩu rĩu mheshimiwa nĩ ekũmwĩta amũcokanie. Ĩĩ na mbũri Eh. twanengerirwo mbũri itũ Eh. ĩgĩthĩnjwo Etagwo mheshimiwa ũ? Mũnga. Mũnga. Wa kũrĩa ũguo ndĩia. Ĩĩ. Tũmwendete mũno mena mũtumia wake. Akĩmwĩta na akĩmũcokania. Tũgĩcokanwo. Nĩ mwaheranĩire. Tũkĩheranĩra Eh. agĩkĩnja we nĩ mũndũ ũheraga mũno amenyete nĩ ehia. Ĩĩ. Nĩonekete nĩ athira nĩ aitĩkanga mũno nĩ mehia marĩa ekĩte. Koguo rĩ ngĩkĩmwĩra atĩ niĩ ngũkwa na thaa ici na ithe ndũramuonire Ngũgĩ. Ĩĩ. Nĩ ndũramuonire nĩ mũndũ ũndugĩire. Nĩ mũndũ ũrugĩire wega biũ. Acoka agathiĩ na kũu rĩu mahinya mothe. Ningĩ ũngĩkorwo ũgĩka ũndũ ũmwe mũno nona nĩ witĩkaga mũno. No rĩu nĩ mũcoku. And we thank God. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo ũtararĩ kuo rĩ, hĩndĩ ĩyo ũrarĩ Ndiani rĩ, Karangũ nĩ arahikanirie. Ĩĩ nĩ arahikanirie. Nĩ aratangathire mũrũgamo. Na nĩ arahĩtirie mũno tondũ tũtina trend. Tũrageragia gwĩkĩra mbica atĩ tũtirendi, Eh. ndĩrathiĩ. Nĩkĩ? Ũkĩarĩrĩrio Karangũ. Rĩu tondũ we ĩrarĩ season yake. Ĩrarĩ season yake tondũ ithuĩ tũrageragia nginya na kũrĩa maĩ-inĩ ta rĩu he ndeto yathire na mbere maĩ-inĩ ndiathire kũndũ. Ndiathire kũndũ. Ti kũndũ yathire. Gwa Karanja Nĩ- Kabangũĩ. Ĩrarĩ season ya Karangũ. Nĩaratũhĩtĩirie mũno kabangĩra introduce mũtumia ũcio Valentine. Mweri wa wendo. Januari rĩrĩa riũa rĩakanĩte. Ono aragĩkire wega. Nĩkĩ kĩramũtindĩkire aratindĩkire no social media ngati hũthũ. Social media nĩ gũtindĩka gũtindĩka na niĩ rĩu nĩ aratũmire njikare rĩu tawa wakwa wĩ mwakanu no introduce-rwo anyone Anytime, any day. Imagine. Ehe. No ni introduce-rwo o niĩ kaĩ angĩ introduce-rwo nĩ akĩrwo kũnene mũno kũngĩa tondũ na niĩ yuma Thursday. Aya, njĩra ya gũkuona nĩ ndonire nĩ wega kweri ũkĩiga atĩ no wende kabiga ta ka Mary Lincoln. Ĩĩ. Ndirakĩonire nĩ wambe wĩkĩra tũ dress ta twake. Ah, rĩu ũrauga atĩ nĩ ũrakinya na kadress keo ka blue. Na ndĩracambia mũno kĩndũ kĩrĩa mũthuri wakwa atigĩtie rĩ gũtiga kũnjambia. Nĩ aragũcambia. Mũno mũno tondũ rĩu rĩ no niĩ nake twoĩ ndĩna kĩnyatha kĩa njini gĩcanũre. Na niĩ rĩrĩa ndaiguire nĩ oiga ndĩraiguire ngũciaria ciothe. Andũ mona atĩrĩrĩ atĩ ti atĩ ningĩ nĩ ndĩrakĩmaka. Tondũ wa rĩrĩ niĩ njĩkagĩra tũnyatha karanja ndarĩ na kanyatha gacanũre. Niĩ ndathiaga tondũ kanitha nĩ ngoro ya mũndũ ndũbatiĩ gũtinda ũkĩndora. Eh? Rĩu gwatuĩkire atĩ nĩ gũcenjia dress. Ngĩka atĩrĩrĩ rĩu ona kĩrĩa kĩamakirie rĩ ũrĩa mũnyenderia rĩ ndekũnjĩra nĩ ka oversize. Karĩ kanene gakuo kau kũngĩra rĩ. Karĩ kanene no nĩ twagĩthire kanitha. Tũthiaga kanitha kũndũ kwa mũndũ wĩtagwo Cege wa Wili. Ĩĩ. Na rĩu wahanaga mama kanisa. Ana mama kanisa ona mũtungatĩri nĩ anjĩrire ndũnangũithia Wanjirũ kũringana na ũrĩa andũ makuoyaga. Nĩwerire andũ Mwathani agocwo kũu. Andũ manjoyaga ta ndĩ wa mũngĩki. Yani gaidi o ũguo, yani I don't care girl. Rĩu ũguo nĩguo andũ manjoyaga, no hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩramaheire mbica ĩngĩ. I can be a good girl. You can be a good girl. Yes. And I'm a good girl. Mũndũ ũnjũĩ tawe rĩ, auge ndũngĩnjĩta gaidi. Aca ũmenye atĩrĩ, ũmenye ndĩ mũthaiga atĩrĩ rũyuaga rũhĩa. Ah, nĩ nĩwe nĩwe ũ introduce. Ningĩ reke ngwĩre ithuĩ nĩ twaregire gũikara twĩ cũmba tondũ ta rĩrĩ ngũgĩtanjĩra atĩrĩ. Ta nja kĩũndũ ta kĩu gĩgũkore, yani ta rĩu kĩu gĩa karangũ niĩ ũmenye nĩ gĩkũ affect atumia mũno tondũ rĩu nĩ maharĩrio. No ũreherwo mũndũ anytime. Ũcoke rĩu ũikarĩte wĩ cũmba ũũ. Aca, niĩ nĩ maguta. Nĩ maguta magaikaraga haha. Atĩ agĩũka nĩ kũmwĩra na niĩ nĩ arĩthikagĩria tondũ nĩ niĩ akora. Ũrigagwo ũhotaga atĩa gũ survive ndĩ sober? Niĩ nĩ ndigagwo. By the way Wakaranja nĩ ndigagwo. Na reke ngwĩre atĩrĩrĩ ona nĩ ndaugĩte nĩ ngũgũthomithia na 2025. Kanini rĩ, ti gũkũ introduce ndĩrakũ Kanini ti koru nginya na nda. Na nda, take a glass of wine. No ti atĩ kũnyua mũno, no kanini ti koru na nda. Nĩ kagitagĩra mĩrimũ mĩingĩ ĩho. Ta ũrĩa wĩiguaga atĩ ũngĩikara mũno before maũndũ mangĩ nĩ ũrwaraga rĩ. Ona kau nĩ kendaga. Ta rĩu niĩ rĩrĩa njĩrĩga kũigua kĩrumia thĩ thibitarĩ. Ah, kwarĩ tene. Aikaraga e sober. Aikaraga e sober, tondũ nake nĩ arĩa akarĩa, agacoka rĩu agaikũrũkia. Oh, agaikũrũkia na digestion. Ĩni. Igathĩka wega. Ĩni rĩu we rĩ nĩ ũrĩe ũrĩe mĩtungo ta rĩu nĩ njiguire wĩtie gũkũ kukumbangire kongia na mĩtungo ũcoke Wakaranja ĩ wĩitũrũrĩre ndubia irio ikirenda atĩa ũgũtinda ũgĩetha ngo ya gũikara thĩ rĩu ndona niĩ am a very flexible lady. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ta niĩ ũguo rĩcangararĩkĩte nĩ weringa ndubia ndubia thiniĩ Wanjirũ niĩ tinie thinie ngarigia thĩ. Na kĩmboca. Ta njĩra atĩ niĩ nyonaga mbirika gũkũ Golden magĩtinda makĩenyerania. Atĩ marehera ngũgĩ. Ah, nĩ ndigagwo mũno. No reke ngwĩre okorwo kwĩ mũndũ ũkona Ngai nĩ mũtumia waku. Kuma rĩrĩa akuonire mũkĩkatianĩra na kũu noguo akuonaga nginya thaa ici. Ngoragwo ndĩ o sober. Ũrĩ o sober. Hau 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 nĩ ngũaga. Niĩ nĩ nyendaga atĩrĩrĩ kũngĩrwo atĩ mũciĩ nĩ ũkũigua gakamera ingĩkũigĩra ũguo gakamera karĩa getagwo GoPro njoerwo. Njoerwo ũrĩa wĩ behave. Wone mũndũ ũyũ sober aikaraga hana atĩa. Ithuĩ tũgĩkinyaga handũ rĩu tũkananania biũ ũkona nĩ tarĩ hĩndĩ twamenyana. Mwĩ kĩmboca. Nyamũ ĩyo reke ngwĩre kwanja tũrohutia. Tuonaga nĩ hĩndĩ rĩu tũronana. Nĩ hĩndĩ anduta campus. Campus. Na hĩndĩ ĩyo ũramuona hana atĩa? Na naigua twĩna mĩaka ĩyo yothe. Ngai ĩtuaga mũndũ mwĩthĩ. Ũgacoka ũkamuona e handsome. Waigua ngĩkwĩra hanaga Ramsey no niĩ kengwĩre Wakaranja. Waigua ngĩkwĩra ũguo rĩ nĩguo he thĩ ĩngĩ ĩtwaraga mũndũ. Yani wona Ramsey no nĩwe akoragwo e mũndũ smart. Mũndũ smart. Mũndũ mwerũ. Ah, niĩ tondũ wakwa kwanja nginya ndwara rĩmwe ndarengaga rĩu hĩndĩ ĩyo nyonaga e mwega biũ. Nyona ici nĩcio ndorĩtie Ngai. Ndwara. Wona marĩ mũhanda. Yes. Endete kũnjũria cia mũciĩ wakwa. It dreads. It dreads ciake. Tondũ rendi twake. Twĩ cũmba nyonaga nginya ina mĩrengeti. No rĩrĩa reke ngwĩre twagera rũhĩa-inĩ. Wonaga gĩkĩ? Angĩate mwake gakemiko ndakwĩra he thĩ he he ũndũ ũngĩ wonaga. Rĩu ũkona nĩ watwarwo thĩ ĩngĩ ng'eni. Rĩu we ndũrĩ wa experience ũndũ ta ũcio, tondũ o ũrĩa wa approach mũtumia waku, rĩu ũguo nĩguo mũtũraga. Rĩu ũkĩmuonia wĩ serious, rĩu nĩ gwaka mũciĩ. Ah, nĩ wendaga ũkamomorwo thaa We ingĩ. We rĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ eka mboco ũguo, hĩndĩ ĩrĩa mũra have fun kana mũrakenania rĩ, nĩ ona ngĩgerera kĩndũ? Kuongerera kĩ? Ngai, ndirakwĩra atĩ ngũĩ mageria nĩ ũgoka kũnjĩra nĩ thengiũ we. Hau ũgerie story ũtarĩ wageria. Ngai, ithuĩ Andũ maticonokanagĩra. Ithuĩ twĩtũmaga nginya rĩu Isiraeli. Twetha na kũu cia Isiraeli, tondũ rĩu gũkũ nĩ itũnogetie cia Gĩthũrai. Isiraeli, Singapore, ta rĩu aragĩũkire na ingĩ ng'eni cia Dubai. Anjĩra kũrĩa maikaraga ũũ. Rĩu niendaga ngerie nĩgetha, tondũ nĩ kĩndũ arenda gũikara nakĩo agĩkenaga. Rĩu Rĩu nona mũraikara mũkĩgeragia. Tũkĩgeragia. Aranjĩrire Dubai. aranjĩrire ciĩtagwo jigi jigi. Ĩĩ, jigi jigi. Ndakiuga ũguo kunja jigi jigi. Rĩu na niĩ ndikĩrĩ ithako, niĩ ti atumia arĩa atĩ ndwaragwo handũ ngoragia mũthuri wokĩte nao gũkũ. Wa introduce ũndũ ngathoma haraka haraka. Niĩ mũndũ wendete gũthoma Na ihenya, maũndũ no haraka, no gathiĩ, no Na gathiĩ. ihenya, We no wĩ irima. Ndangĩnjambĩria maũndũ mangĩ no kĩũnũhu tondũ nĩ anjambagia mũno. No endire kũnjambia, no mau ndangĩnjambĩria. Arĩaga proper. Kũrĩa proper tũcai thani ici. Aiga atĩ mũrakeneire maĩ-inĩ. Tura kũrĩa ui ici nĩaraheire ndinarĩkia interview. Ĩ, nĩaraheire. Maheni. Ĩ, atĩ mũrakeneire kũu maĩ-inĩ, mũrathiũka kũu. Cumbĩ ona nĩguo ũratũmĩte njage gũgwetha ngũi. Nĩkĩ? Ũyũ mũrateng'eririe mũno, tondũ rĩu kũrĩa Mombatha rĩ, cumbĩ ũyũ nĩ mũrũrũ biũ, nĩ ta ũrĩa ũngĩrũria irio cumbĩ. Ũcokete ũkaingĩra mwĩrĩ-inĩ waku na ndũmenyerete rĩ, ona gũkũ maĩ makoragwo me fresh rĩ. Nĩ ũkũrarakwo. Twerirwo nĩ Pastor JJ atĩrĩrĩ, ona ndũkanerwo atĩ andũ nĩ mathambagia na cumbĩ, kana kwĩ andũ mathambagia nginya na ikondo ngũthi. Ona kwĩna andũ angĩ mathambagia na soda ya Coke. Atindaga na skirt. Na rĩu ngĩ mũhonu rĩu tũtikĩhurũkangĩte Nairobi. Rĩu rĩ ũhurũkangĩte Nairobi. Ĩni. How was the trip? Trip ilikuwa fine. Tũgĩtwarwo nĩ kambuni itũ ya Amco Amco. Properties. Yes. Ĩyo nĩ kambuni nĩ arakwĩrire, nĩ ndĩiguire agĩkwĩra nĩ tũtwaraga tũkahoreria meciria, twĩcirie rĩu ningĩ ũrĩa tũgwĩka na mwaka mwerũ. Koguo rĩ, tũkamacokeria ngatho mũno andũ a Amco Properties. How was the trip? Yarĩ njega mũno, tondũ ndatinda amenyereirwo ta itumbĩ kũu. Ona rĩu After gũcokanwo. Ĩ, twacokanwo rĩu nona ndambire nginya ngĩgũthwo bikini. Ngĩamba ngĩringwo bikini cia Mombatha. Ah, rĩu ndĩrĩa nyona ũguo rĩu, tondũ ndindaga na ma-t-shirt, irana t-shirt niĩ gũkũ. Ah, nĩonire ona nĩ ngoragwo ndĩ mwerũ mũno mwĩrĩ, tondũ reke ngwĩre, nona ũguo ndĩkunĩkaga. Bikini ndekĩra ngũgĩ ndĩ mwerũ, ona ndũngĩamenyire kũ Wĩ mwerũ nĩ harĩa ũhumbĩkaga werũ. Akĩnjĩra iwanji wakwa koko wĩ mwerũ atĩa, anja pati ĩno nĩonekaga nĩndona ndĩ mwerũ mũno. Koguo nĩ twakenereire thabarĩ ĩyo. Tũgĩgĩthiĩ na tũgĩtwathire kuma Thursday tũgĩũka Sunday. Can imagine. Sponsored by How was the kũu nĩ mwaenjoyaga? Mũno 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 mũno. Rĩu ndona arabu kũrĩa rĩ, ti ta gũkũ atĩ gũkũ no ũthiĩ swim harĩa mwĩna mũndũ waku, mũndũ waku ndangĩkũmacanji. Mwĩ harĩa ũguo mwĩroreirwo nĩ andũ, rĩu athũngũ maramacanja na kũu. Mũkĩroragĩra. Ina ningeringa gatanda ngaikara wega massage, tondũ igua oro ũyũ ndũngĩwona Nairobi, ndũngĩwona Makenji kũrĩa tũikaraga. Rĩu kũrĩa ndonaga mũthũngũ arutĩrwo maguta, akamacanjwo nĩ mũthũngũ wake, nina ningeringa, tondũ athũngũ matiĩroragĩra arĩa angĩ. Gũkũ reke ngwĩre, ũngĩgeria ndũkũ ta ĩyo, akaranja nĩ oiga, "Ngai, niĩ mwathani ndikenda kuma wega-inĩ waku nĩ ũndũ wa maũndũ Yani kũrĩ mangĩ." andũ mamacanjanagia biũ. Wega, nginya ũgakoma ũguo flat, ũkamacanjwo hĩndĩ ĩyo wĩna kabiki. Na hĩndĩ ndarerorera arĩa angĩ. Na kũrĩa rĩu nĩ ndaiguire nĩ arakwĩrire gwakwa niĩ ti Vasco da Gama ikoragwo kuo. Rĩu ngĩikarĩte na kau. Anja atĩ nderekĩte house tour. Eka house tour aronania ka G-string. No wega nĩarakonania na ndikanaga nĩ gakwa nĩ ũru, ningĩ no agĩkorwo arakĩonanirie kĩandarũa ka gĩ Vasco da Gama. Kana hetagwo hema ya gĩtũngano. Ya itũra igima, atĩ ya itũra. Yes. Rĩu the trip was enjoyable. Sana sana sana. Ehe. Tũtingĩ complain ithuĩ na tũroragia tuongererwo thikũ tũhurũka. Mwaikĩrire thikũ cigana? Tũikarire kuma Thursday nginya Sunday. Icio I remember hĩndĩ ndakũhũragĩra thimũ ũkarega kũnjoera. Ndingĩoire tondũ rĩu rĩ, ningĩ mwĩ kuma mũciĩ rĩ, eh, ndeto nĩ yendaga kweherio mũciĩ. Ah, mũciĩ ũtinde ũkĩona tawa harĩa waigire, gwekĩrĩrwo thitima. Gũkũ, ah, hapana, gũkũ kwĩna nguo ndoo cia nguo cia gĩko, ah, hapana. Kũrĩa menya nginya nĩ gũkĩrio tũrokĩrio tũthambĩrio rumu. Eh. Yes. Rĩu koguo rĩu mũgĩcoka ndaigua nĩ gũ fresh. Na kwĩna Oh, atĩ nĩ ndanyita. Mwokĩra kĩroko inyuĩ mũgathiĩ kũrĩa mũgũthiaga. Tũgathiĩ ithuĩ tũkanyua breakfast. Mũgĩcoka rumu. Nĩ theru. Ah, rĩu ningĩ Maica mau tũkona akĩrĩ mega atĩrĩrĩ, mũno. Hatirĩ bata wa mũndũ ũyũ akahũra ningĩ nguo ici itarĩ hũthĩku matuka maya. Tũkerinda kũ? Kũu nĩ gwĩtũrĩra. Ah, kũu nĩ twetũrĩra ngũgĩ hatirĩ bata wa tũhenie andũ. Nĩ twetũrĩra. No nĩ ndĩraugire ũndũ ngũka kwĩra andũ gũkũ. Eheragai nyũmba thaa ingĩ, eheragĩrai ciana. Rĩu hĩndĩ ngũhũragĩra ma ngaigua ngenge irĩrĩte wakanja na ndatinda ngĩmũnegenia icio nĩ ngenge. Mũthuri ũcio nĩ akona Ngai. Tondũ ma nĩ njiguaga ngenge gwaku irĩrĩte. You are right. Na nona maũndũ mangĩ nĩ mind. Rĩu rĩrĩa ũreciria gaka nĩ kararĩra na gatiĩtwo mamu ganyu ũkauga atĩrĩ, mami niĩ ndegũkĩrĩra ndĩroragia kaba mangĩ marũgame. Nona rĩu ũgekora rĩu. Rĩu nĩ wega yani ona gũthiĩ kũu nĩ ũkũigua ũkenete. Ĩni na nĩ part of exercise ndĩrona ndaigua ndĩna hinya ũngĩ mũgeni mũno tondũ nĩ ndekire exercise mũno kũrĩa na ti gym ndĩrathire. Ti gym ngũgĩ. Aca nĩ exercise ihenya ihenya kwenyera kwenyera. Ĩni twacoka twoka gũkũ tũrathiĩ tũreringa rumu ĩngĩ ĩretwo thwariga. Ihenya ihenya. Rumu ĩyo ĩkũ? Antelope. Antelope nĩ thwariga njogu. Ĩrarĩ kũ ĩyo rumu ĩrĩ kũ? Ĩ handũ hetagwo Rũirũ, handũ hetagwo Teva. Rĩu kũu nakuo cibangĩtwo ũguo na marĩtwa we nĩ harĩa wĩthime harĩa ũrenyerera. Kwĩna nginya ĩreta elephant. Ũguo rĩ. Ũtingĩakĩgire elephant ĩyo ya ĩretwo rĩtwa ta mũndũ Reke waku. twambe tũthiĩ thwariga nĩ ihenya. Tondũ tũtiendaga rĩrĩ, tũtiendaga mwĩrĩ wĩkindĩre na nĩ ũramenyerete ihenya. Yes. Rĩu mwathire na ndege? Twathire na ndege. How was the tũgĩcoka na experience? ndege. Ĩgakanja nĩ rwathiĩ nayo kana ũmĩonage na ngũnda. Tamba twambie hau. Ndiĩ ndagĩa chance ĩyo. Mafansi mothe maku menja. Mabatiĩ makũgĩre. Njĩtai ona mũkĩnjĩte America ngĩũke. Makũgĩre wambe na ithuĩ tũigue rũgano rwao. Tondũ andũ aya nĩ magereire maũndũ maingĩ mũno mamona. Na nĩkĩo matatũnjanjagi gũkũ kwa mũrĩo. Rĩrĩa ũrĩthiĩ na kũrĩa ũtũnengere interview ciao rĩ, ũgathamia kanua. Rĩu twagĩthire na ndege. Tũgĩcoka tũgĩcoka nayo. Mũikarĩte rĩu kũu is a nice experience. Yes. Ithuĩ tũmenyete maũndũ mau. Ma ndege. Ya mwenderie guoya mũndũ aũgũre. Rĩu nĩoranaga atĩrĩrĩ twĩ kũu thĩinĩ. Rĩu magũtirĩ ciana ciugaga twĩ rũrũ modelo ciao. Na no njohi tũranyua. Tũgakiuga hai. Reke ciana ciĩtũrĩre. Twanjĩrire atĩrĩrĩ, no ta rĩu Wanjirũ ko ndũrĩ Wanjirũ rĩ, nawe nĩ ũngĩmicaga kĩwanjirũ gĩkĩ kĩa waya. Rĩu ũrĩa twĩkaga maũndũ rĩu ũkonithia mũndũ nginya no emene. Njũrie atĩrĩ, kaĩ ũtahũrire mbica? Oh, mbica. Mbica ndĩnacio nyingĩ mũno. Nyingĩ ndĩragĩpostaga. No ikĩgirie cousins ciaku? Nĩ manyonire. Manyonire kũrĩa rĩu na bikini na kũrĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩkũria. Onire ngorwo ndenderete. Rĩu rĩ, it was a nice experience. Yes, sana. Ndionire mũthuri waku ena Ford 5. Yes. Ena thimũ ta ĩrĩa ya ngaruiya. Ĩyo nĩ ya kwendia guo. Nĩ ya kwendia. No nĩronire nĩ agĩrĩte mũno. Yeah, of course he's a good man. Ũcio andũ mabatiĩ kũmenya atĩ rĩu niĩ nĩ niĩ rĩu niĩ nĩ niĩ ta Tiriza. We nĩwe Tiriza. Niĩ Tiriza. Andũ ona mamũnyagie nenda-inĩ atĩa mamũnyagie mamũnyagie arĩcoka. Ona mahũrwo mbica nake. Ĩĩ, arĩcoka. Haha. Rĩu rĩtwa Tiriza waruta kũna. Twendete karangu. Ũguo rĩ, kĩrĩa onaga haha, ndarathire, ndiraiguire agĩkwĩra arathire Dubai arageria mũbiribini anga na kĩ. Araremwo. Na ndeto ici acikana mũno no mũtumia mũgĩ nĩ mũgĩ. No niĩ nĩokire akĩnjĩra atĩrĩ, nĩ aherire mũno by the way. Na akĩnjĩra niĩ nĩ ndahera tondũ nĩ ndĩrona nĩ njĩhĩtie maũndũ maingĩ mũno, nĩ ngwĩkĩte maingĩ. No ona after gũthiĩ maũndũ-inĩ mau mothe ndona ona nĩ mũhianaine. Kana nĩ mũthũngũ. Kana nĩ mũmaragũri, kana nĩ wawaya. Ah. Gũtirĩ kĩndũ ũrathiĩ gwetha nja. Gũtirĩ kĩndũ ũrathiĩ, andũ ona nĩ matige gũtinda magĩpondo atĩ kwĩhakaga makeup kĩ. Kerai natural ta Wanjirũ. Matikoragwo kũu, ikara ta niĩ. Rĩa kananathi. Niĩ makeup yakwa ĩkoragwo ndĩgũthemaya hau. Akona ndacenjia kindo. Na kananathi. Na kananathi na kayogati. Rĩu rĩ, amba ũhe ũhoro wa thimũ ĩyo. Thimũ ĩyo. Nĩcenjetie maũndũ. Nĩcenjetie. Ũmenye thimũ ĩmwe ngaruia noyo ũrarĩ nayo. No ngaruia ũrarĩ nayo. Eh. No rĩu gwakwa nyũmba ndĩkĩrĩ kuo. Ĩĩ. Rĩu tũtikĩaragia nake na na kĩrĩa mwena ũyũ akĩni post Facebook. Yes, and we thank God. Tondũ rĩrĩ, ona ũcio cia araheana. O harĩa ikara thĩ, twagũrie kĩa. Rĩu aratinda. Achieve, ngwĩciria gakĩarĩ achievement nene. Mũndũ ũkonaga atĩ rĩu ona arakĩnyua gakinya nda. Aranyua gakinya nda rĩu ũkona nginya rĩu makĩnyua no conversation icio. Ona ahurũkĩte nyũmba rĩu nĩarakoma agakaigania. Atĩri ndĩreragĩrwo. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩire. Nĩ kwendia guoya ũrake atuĩkĩte ngarũ. Ngai. Anga thimũ ĩno ndĩrĩ kĩũndũ. Ndĩrakwĩra thimũ ĩyo nĩ ĩrĩ kĩũndũ. Rĩu tiga ũguo mũrauga niĩ ndamĩgũra rĩu nĩ kũhurũkia Kenya. Tiga ũguo. Nĩ kũmahurũkia. Thimũ ĩyo ĩna kĩũndũ tondũ rĩrĩ, ona nĩ arahũrirwo thimũ twĩ nake haha, araririe gathũ. Nĩ ndĩronire akĩhũrĩrwo thimũ na akauga interview. Ĩni. Nĩkĩ ĩkoragwo nakĩo thimũ ĩyo? Nĩ tondũ ĩhingũragwo mũndũ akona ta igũrũ. No thimũ ya kawaida by the way. Nĩ ndĩrambĩrĩria gũita mahiga. Ta rĩu ona ararigagwo nĩkĩ mwĩkire interview na mwathiĩ ũguo na ndũrĩ ũranũtie na thimũ ĩyo. Nginya akĩona kaba ĩhũrwo. Nginya na tarĩ mũndũ atũmire message ta hũra. Ndĩrega tĩri ndĩreragĩrwo nĩ ngũka gũkona. Gũtirĩ mũndũ ũmwĩrĩte cia soel. But anyway it's good. Tũraigua atĩ mũrata waku ũranjĩrire atĩrĩrĩ. Ũngĩenda gũikara maũndũ marĩa wendaga rĩ wĩrathagĩre na kanua. You are right. No ũngĩenda na ũngĩenda ningĩ kwĩruma no wĩrume ta rĩu uge atĩrĩrĩ, ai niĩ thimũ ĩyo ndingĩ afford ndingĩona kĩ, nĩ weruma. No rĩrĩa waria maũndũ mau ta rĩu atũraga endagia guoya ũguo, akĩonaga ngaruia nĩwe wĩna kĩrĩa kĩu. No na acokire aragĩa. Acoka aragĩa yake. Yes. Koguo nĩ wega kwĩrathagĩra maũndũ marĩa mega na kwĩĩtagĩria irathimo na kanua. Tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa We karanja. nĩ ũreĩtĩria irathimo? Ĩĩ nĩ nyingĩ mũno. Tondũ ũretia cia kĩ? Nĩ ndĩretia irathimo nyingĩ mũno na ndikwanĩrĩra haha na nĩ njĩrĩte Na Ngai. gwaka. Na gwaka. Ona ũkoyaga thimũ. Ũkoyaga thimũ ũguo. Kaũrĩa mũndũ ta John Njagi mũndũ serious. Mũndũ mũtarĩ mwanjũku. Baba. Mabati mega ma gwĩkĩra mabati matangĩingĩra. Mũthuri ũcio akamaka. Kana ũkarora mũndũ ta Mary Lincoln. Mary Lincoln. Na by the way nyambe njokerie Mary Lincoln ngatho. By the way tondũ andũ manyonaga ndĩ na ithako ũguo nĩ tũhoyaga mũno na Mary. Nĩ prayer partner wakwa. Ingĩgĩa gathĩna ta rĩu he hĩndĩ ndanatindĩkwo ũguo ngamwĩra Ngai. Hoera mwana witũ. Ngamwĩra atĩ na tondũ niĩ ndĩ mũtindĩke na nũ na wĩ mũtindĩke nduonaga mathaa ma kwĩra Ngai ũndũ nĩ kũmaka rĩ. Rĩu Mary agakorwo nĩ ahoyagĩra mũno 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 na nĩ akwendete mũno. Oh, wow. Lincoln, yes. Mary ndĩmwendete o ũguo. Tondũ rĩu niĩ nĩ ndĩriragĩria Ngai akandathima gatĩ gaka ngaga kũiganĩra. Rĩu ta rĩu Mary ndangĩikarĩra gĩtĩ ta gĩkĩ. Wa Karanja. Nĩkĩ? Aca gaka nĩ tũrĩa twa plastic tũtarĩ moko rĩ. Kau nĩko angĩikarĩra. Na kabiga nĩ mũhe. Tondũ eyaragĩra akeyarĩra. Haha ndangĩiganĩra haha. No aheo biga ĩyo acoke. Haha rĩ. Na ũmenye no cũmba ta niĩ. Ta njĩra igua. Mũndũ e mũthaka ũguo acoke akorwo atĩ nginya nĩ ndubia. Atĩ ndangĩnyua gatoti. Haha niĩ ndingĩtĩkĩra. Ndingĩtĩkĩra atĩ na njogu yakwa niĩ. Ndingĩtĩkĩra ndũgano ta rũu. Hey, ndĩrahostĩte rĩrĩ. Ndĩrahostĩte Mwangi Zakayo ĩ. Hey, ndairairaga ona niĩ. Rĩu nĩ andũ very serious. Mwangi Zakayo. No nĩ ndageririe. Nĩ ũgwĩtigĩra nginya Rĩu rĩ, back to our story. Ũkahũrĩra mũndũ ta Mary Lincoln ũkamũria tiles iria njega nĩ irĩkũ? Ngamũria tairo iria njega nĩ irĩkũ? Na ndĩrenda ici cia kĩrĩa, nĩ ndakwĩrĩte niĩ nyendaga ici citarĩ heho nĩ ũndũ wa ciana. Tondũ ndigũtara gũtinda ndeng'agĩra. Ngamũria kĩũria ta kĩu akamaka igima. Akaiga na ndinyuaga na ndirĩ na maũndũ ta mau rĩ. Nĩkĩ itareka maũndũ mau? Nĩguo mũndũ ũcio atũrage mũrĩu. Ũkamũmakia. Kana mũndũ ta Wanja Asali. Wanja ndũngĩmũria kĩũria ta kĩu. Wanja nĩ egũkwĩra ndigithia ngoma. Na by the way tũmũcokerie ngatho nake rĩ, no acũngĩrĩire ndũgũ ĩno gũcokanwo mũno mũno. Nĩ arakiraga ũguo akanjũria rĩu warekereria mũciĩ waku ma? Wareka ngoma ehande gwaku? Rĩu matũraga ũguo matakĩrĩa na nyoko wa. Rĩu nĩ arageretie mũno. Matitiganaga, matindaga maimanĩte thutha ĩmwe kwa ĩmwe. Wanja tiga ũguo arehũgũra age nyoko yake nĩ mũkũmũrutĩra. Ngai! Ngai Yani nyoko yakwa ĩkũ? Yani nginya nyoko ndangĩthiĩ handũ kwĩrũmĩra kanyamũ. Aca, nyoko nĩ arĩa mataima. Niĩ ingĩrĩo nengerane andũ faithful nĩ ndaneana nyoko. Aca. Tondũ magĩtindaga na mũndũ wake. Aca nyoko rĩ, nyoko kĩrĩa ĩkaga no kuona to ta rĩu video ĩyo ĩroywo rĩ. Video ĩyo ĩroyagwo ya Wanja ya rwĩmbo rũu rwake rwerũ rĩ. Na rĩu nĩwe kuona akenie maitho acoke acoke akue athari wake mainũke nderi. Wakeri rĩ. Ĩ Wanja rekagĩrĩria mũthuri ambaimagare hanini. Mwĩre kumagara nĩ kũhĩga. Nyoko nĩ kwĩrorera kwĩrorera akona hĩ we maya maũndũ monagwo no andũ. Acoka akekĩra rakanjakeri wake ngari. Ngĩrwo neane andũ arĩa rĩu faithful. Resolution cia mwaka ũyũ ciaku nĩ irĩkũ? Niĩ resolution thaa ici ndĩrenda gũkorwo hakuhĩ mũno na Ngai. Oh wow. Hakuhĩ mũno na Ngai tondũ Ngai nĩ atwĩkĩire maũndũ manene mũno. No ona tiga maũndũ rĩu mangĩ atĩ nginya material things, gũkorwo wĩ mũgima, ũkarũgia mwaka na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ, we nĩ ũbatiĩ kwĩiga hakuhĩ, ona tũkĩnjũkagi rĩ, kwĩiga hakuhĩ na Ngai mũno. Kĩhiko-inĩ gĩaku? Kĩhiko-inĩ gĩakwa ndĩkĩige ndĩgĩtege kwĩ Ngai, gĩtikanonũhwo nĩ mũndũ ũndũ kana kĩndũ. Yes. Ta rĩu season mũratiganĩte nĩ njũĩ nĩ ũramica mũndũ waku. He rĩu ũrauga atĩ Ngai abstain, abstain, nĩ abstain. Ndũnaima umĩte nja ya kĩrĩa? Ndũngĩkĩaga ningĩ atĩ atĩ ningĩ wĩikarage mwena ũmwe ta banga ĩ, no rĩu rĩ nĩ ndĩramũmiss. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ Mũndũ nĩ etũragĩra. Mũndũ nĩ etũragĩra to ta njĩra ũhikĩtio nĩ mbote. Mbote. Akũhikie. Mbote gũtakĩrĩ ũndũ atangĩka. Mbote angĩkorwo nĩ egũka haha akamwĩra atĩ niĩ thikũ ciakwa ikoragwo igĩrĩ. Nĩ atĩa atangĩka? Nĩ atĩa atangĩka? We, niĩ endaga gũikara e mũgĩ. E mũgĩ tondũ wa rĩrĩ, ta nja wĩna mũndũ ta ũcio. Aroka akanĩrĩra Kenya ng'ima thĩ ng'ima ĩkamenya Wanjirũ nĩ ici igĩrĩ. Wanjirũ wakwa rĩ nĩ wa tũ-G-string. Ona nĩ ndamwĩrire mũtũrĩre wakwa rĩu wĩkĩre online. Rĩu mũtũrĩre waku wothe wĩ online. Tondũ nĩ akenagio nĩ tũndũ mũno no nginya ariuga kwanja ainainaga ũguo atakwĩrĩte. Atakwĩrĩte kaũndũ ta kau. Rĩu kĩrĩa twĩkĩte nĩ tũrohanĩire. Mĩeri ĩyo tũramenanire mĩeri ĩna. Ĩrathiĩ 10. 4 months. 4 months. Na mũtironanaga? Mũndũrũme no ahote kwĩyũmĩrĩria 4 months? Aca, ndigũkũhenia. Mbote wakwa njĩraga niĩ nyamũ ici ciĩtagwo iroto cia ũtukũ citingĩngora. Iroto ici niĩ itingĩngora. Atĩ iroto ici niĩ ciangorire ndĩ class 6 twathoma reproduction ndirĩ ndaciĩtĩkĩra rĩngĩ. Tondũ nĩ wĩmenaga mũno wĩkorete iroto-inĩ icio. Rĩu koguo rĩ, ona nditindaga ngĩmũria atĩ kana nĩ ũrathire. Nĩ ndamenya ndangĩtĩkĩra kĩroto kĩu gĩũke. Ndũrabanga kũ reduce mwaka ũyũ? Aca, no ndĩrathiĩ na mbere na kũ reduce tondũ ndĩrakĩnyua indo cia kũhĩnja. Nĩ waheirwo nĩ Baby Top? Ĩ, Baby Top eh. Ndĩratũngania nake mũthenya ũngĩ. Harĩa Mũthaiga. Atũgiĩte mũno na birthday ĩyo yake nginya ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, niĩ birthday yakwa na nginya ngũragĩrwo chocolate thiĩte mũno na wanyite. Ĩ, ĩno birthday ĩragia andũ Imagine othe ya Mũthoni yathiĩ hakuhĩ wiki 3 birthday ĩyo. Tondũ ndĩronire narĩ kũrorwo atĩ Ngai nĩ akũrũria. Kanjĩra kũgũ surprise. Ani na niĩ nĩ ndaugĩte nĩ ngwenda arata ta acio. No nĩ ngĩũkĩte ona niĩ nĩ ndĩrahĩnja rĩu ngũgĩona ndũrona. Ah, Mũthoni atũgia online nake rĩu nĩ ahurũke. Nĩ ahurũke rĩu mwaka Ah, nĩ ũyũ. marakĩona ithuĩ tũtirendi rĩu. Ii, Ngai. Akaima birthday nĩwe ũcio ningĩ ndama nĩ amwĩkĩra billboard. Ĩ, ĩ, nĩ mehere online na Karangũ rĩu. Kajimu nĩwe gũcenjia. Kajimu nĩ ekĩrwo na nguo iria ciake kaunda. Ekagĩra. Atige gwĩkĩrwo tũnyamũ official. Atige gwĩkĩrwo na tũnyamũ Kana akĩohe official. kĩremba. Ũmũmenye. Ona rĩu rĩ nĩ ũrathiĩ ũkarigwo ũgakonde. Ũkarigwo nũ ũyũ. Mũthoni nĩ aroneka nĩwe. Haya mũndũ mamake Boaz nĩ aroneka biũ biũ. Haya Babatini. Karĩa marekĩrwo. Ndamaneke ngwĩre niĩ ona nĩ arekĩra andũ billboard. Nĩekĩrĩte andũ aingĩ mũno. Ya Mũthoni nĩyo yainainia andũ. Ĩni, to rĩu rĩ Mũthoni ahũrĩtwo kabica nginya haha nĩ aroneka nda yake ndĩrĩ kĩndũ ĩnakĩo. Atĩ kĩndũ gĩtabatiĩ gũkorwo kĩ nda ĩyo. Iyũrĩte kachumbari. Ndagĩkĩra Wanja. Ngwĩra nĩ wendete Wanja mũno. Wendete Rakeli mũno. No nĩ Wanja endetwo nĩ kila mũndũ tondũ Wanja e ngoro Nĩ roho safi. Na ngoro ndungu. Rĩu ũraiga atĩrĩrĩ, ũraiga atĩrĩrĩ, ũraiga atĩ angĩkorwo arekĩra Mũthoni nĩ tondũ nda yake ndĩroneka ndagĩkĩre acari. Akĩkĩra na Wanja no ĩthiĩ mũno. Mũgathe nĩ ũgũbatara wĩcirie acari. Na acari nĩguo akĩrũgamaga nawe. No nĩ kĩĩ we ateĩkagĩra? Ũ, hey, tũgĩtinda atĩ kĩrĩa ningĩ. Agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ na andũ angĩ na kũu wĩahorere. Kana akĩmũnyite mbwĩra kĩrumia thĩ amwĩkĩre. Ithuĩ tũngĩkĩrwo hau rĩu tiga ũguo rĩu muga atĩ nĩ tũramũhurũkia. Angĩendia ciothe anine. Ona tiga kĩ, ona ithuĩ ti atĩ twambe twendie, a twambe tũmakie makazini maitũ. Twambe tũmakie andũ rĩu. Tũmere rĩu nĩ tũrona ta nja tũgũthĩtwo ta ĩyo ya Mũthoni Mũthaiga. Atĩ itonga ciothe ikĩhetũka irona Wanjirũ wa na Mbote wake. Anjĩra. Ũngĩtwara mamu wanyu nginya hau. Akĩoni. Nĩ wamaya. Karibu Kairu akĩhetũka ũguo Karibu Kairu akiuma njera. Aya, aya nĩmekĩrirwo billboard. No tũkorwo tũkĩendia guoya mũno. Anyway, kũnjambia nĩkuo mũnjambĩtie mũno wa Rĩu no njũragia, no hena kaũndũ ndĩciragia mũno nĩ njũĩ maybe you have an answer yako. Nĩkĩ gĩtũmaga rĩrĩ athĩni na ngoma nĩ cikoragwo ci hamwe? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũthĩni ona mũndũ nĩ arathimwo rĩ, eciragia nĩ ngoma. Tarĩu we tarĩu no wone tarĩu no wone ta Mũrage akĩrutwo ngoma kanitha-inĩ fulani. Ngwĩre atĩrĩrĩ, he kanitha wĩ haha ũguo Thĩka, VRC, andũ mathiaga kũhoya. Vincentian. Yes. Na nĩ thiaga mũno Gũka nani. kũiyũrĩte ngari ndungu ndungu. Ona andũ arĩa mathiaga magũrũ nĩ anini mũno. Tondũ itonga nĩ thiaga gwetha kanya na Ngai. Kũhoya. Tondũ ona ena mbia icio ciothe we ndaiganĩrĩte arenda nyingĩ. No rĩu mũthĩni eciria ũguo itonga nĩ irĩ kanya na Ngai wacio. Ũkahoya Ngai akũrathime. Nake mũthĩni arĩa angĩ arona no ngoma nake agathiĩ agĩcokaga thĩ. Tondũ andũ nĩ mamenyire Ngai na nĩ itonga nyingĩ mũno ũkoraga nĩ ithire kanitha, nĩ ihoire, nĩ ithire kũndũ ta nĩ ithire ciĩka. No. Rĩu Ndama-rĩ, athiaga agateithia ciana cia orphanage na kũu. Agateithia mwana wa mũthĩni, mwana ũtarĩ weciria no arĩe gachapo ũguo. Mwana ũtarĩ weciria atĩ no akorwo na gapandi ũguo. Agathiĩ akagũrĩra akagũra pandi. Tondũ mwana ũcio amenyerete rĩngĩ gwĩkĩra nginya tũtambaya. Rĩu rĩrĩa wahutia ngoro ya mwana ũcio rĩ, mwana ũcio ndakũĩ akũmenyera hau na nĩ wamũteithirie, egũtũra akũhoyagĩra. Egũtũra akũhoyagĩra Ngai. Kĩrĩa gĩgũkũgũithia nĩ kĩ Ngũgĩ? No rĩrĩ ũkĩona no athĩni magĩtĩkagĩrwo advantage ũrĩa makathĩni we ndunaga athĩni makĩhoerwo ahoyagĩrwo arũndĩtwo thĩ nĩ pastor. Niĩ ndingĩgwa. Rĩu no wone Ũngĩ wandindĩkirie ũguo ngĩmwĩra niĩ inya ũrĩa ndĩnaguo ndingĩgwa ithaa rĩu. Niĩ ndingĩgwa. Rĩu no wĩcirie atĩrĩrĩ atĩ Karangũ no athiĩ ahoerwo arũndwo. Karangũ no ũramũrũnda angĩcoka we. Ti mũndũ wa gũthiĩ gũthaka nake ũguo atĩ ũmũrũnde. Karamũrage. Aca, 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 aca. Kũhoya ũkahora ũkaria na Ngai waku kahora. Kahora. Atĩ kana one kĩoria kĩu arũndĩtwo kĩro mũko wa ngapi. Ngĩraga andũ atĩrĩrĩ, ngoro yaku rĩ, reke yende andũ arĩa angĩ. Ngoro yaku mĩehererie ũiru. Wone ũrĩa Ngai ekaga. Hingo ciothe weheria ũiru, muku na kĩ gĩothe thĩinĩ wa ngoro yaku, Ngai athiaga Hena rwĩmbo tũinaga atĩrĩrĩ, nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga, arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũra magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra. By the way, mũgatoliki ko ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩonia. Thank you Ngai ũrotũgĩra mahĩndĩ makwa ũkĩmacoka. By the way, nĩ ũhoyaga we nĩ ũhoya rũthario? Niĩ nĩ hoya rũthari tarĩu ndiĩrĩga. Tũgathiĩ Vincentian nawe rĩ? Yes, nĩ tũgũthiĩ by the way. Serious? Kũu niĩ Ngũgĩ nĩ hoyaga ũkarigwo kana nĩ wa waya. Ũkĩkaĩra Ngai waku tondũ rĩu rĩ he mũthuri wanjĩrire atĩ matũnganire na mũndũ wa kwao gĩcagi. Akĩrwo atĩrĩrĩ, karĩ kĩ wagĩra gũkũ na gũka andũ mena mathĩna. Atĩ nĩ arigirwo mũndũ ũcio nĩ kĩaiga. No tondũ wakĩonwo kũndũ ta kũu rĩ, ona koiwa na thĩna ũramũgia. No mathiaga gwetha Ona mũndũ athiaga kwenda o mũgĩe ndũgũ na Ngai. Mũgĩe ta rĩu mwaka ũyũ niĩ ndĩraigire nĩ ndĩrĩthomaga Bible. Ngoka ngagũkuĩtĩra. Ndũkĩnikuĩtĩra ĩmwe. Ndianjĩtie. Mwaka ũyũ nĩndĩraigire nĩ ndĩrĩthomaga Bible. Na thiritũ yakwa na Ngai. Angĩkorwo mwagĩa ndũgũ na Mary Lincoln rĩu rĩ, nĩ ũgũcenjia. Ĩni tondũ Mary ona nĩ ũiguaga akira kira rĩu akanyandĩkĩra, rĩu Sunday anyandĩkĩire karũ gakĩrĩa ka message kega mũno, ga katũ ka mahoya. Rĩu na ngatinda wega ona ngĩnyua kĩrĩa ndĩranyua ngamenya nĩndathimirwo nĩ Lincoln. Ũguo rĩ, Lincoln nĩ ahoyagĩra, mami nĩ ahoyagĩra, niĩ nani ngacoka ngeneana ndagĩka nini. Niĩ ngatinda ndĩkeneire o ta mũndũ. Koguo niĩ mwaka ũyũ ndĩraugire atĩrĩrĩ, thiritũ yakwa na Ngai rĩ, ĩkorwo ĩ igũrũ mũno. No nĩ ũgũtiga kũina kĩrabu? Ndĩage kĩ? Ngai nĩwe ũhete kĩheo. Acio nĩ andũ akwa ningĩ itangĩtiganĩria. Ndingĩtiganĩria arata akwa ningĩ. Acio ningĩ ũcio nĩguo wĩra wakwa. Atĩ ũkahoya rũcinĩ nginyire nginya ngĩnjuĩra kanyamũ. Ngĩnjuĩra kanyamũ kana ngĩthiĩ gũkora arĩa ndĩrarĩa ngai atĩrĩrĩ. Manyue na ndĩkamathũkĩre. Makene. Niĩ ngenaga mũno magĩkena. Ona we ũkĩmainĩra ũkona nĩ marakena. Ngona nĩ marakena makamũkĩria. Ehe. Atĩ wĩigua andũ marĩ ĩtahendetie ĩngĩ ũkona maugĩte wone ndigatĩra Ngai. Atĩ mũtumia ngamũendia ndathiĩ kwacha no nginya ndĩmwenie igima. Andũ anyu marenjũke ndaci. Nĩ ũrona? Rĩu ngakenia By the way, mũno last year kaũndũ kau. last year Ngai nĩarakũririkania in a very big way. Yes. Diary ĩrakĩrĩ fully booked. Ĩma na Ngai no athiĩte na mbere na kũndirikana na tũra hope for the best ona mwaka ũyũ. Yes, Ngai atũririkane tu tondũ no Ngai ũngĩkũririkana. Na ti kwĩtĩkĩrĩka mũno kana kwagĩra kwanja gũtirĩ mũndũ mũremi ta niĩ niĩ ona mũthuri wakwa nĩ aigaga nĩ ũkoragwo wĩ mũremi mũno na Ngai no akũririkanaga. No nĩ ndĩrĩrĩ nĩ ngoragwo na kanya kau ga gũcokeria Ngai ngatho ngamwĩra nĩ thengiũ mũno. Rĩu kũrĩa gwa Chege Babiri kanitha tũrathiĩte nĩ ũndũ wa gũtherithia mwaka ũyũ. Yes. Nĩ ũrahoirwo? Mũno nĩ tũrahoire mũno mũno. We nĩ ũrahoirwo? Kũhoerwo atĩa? Ũigĩrĩrwo moko ũguo? Aca niĩ ndigagĩrwo moko na mũtungatĩri ũcio nĩ oĩ ũguo. Niĩ kĩrĩa njĩkaga niĩ ndĩoe ndĩrĩ o wika hau. Agĩtũtongoria ũrĩa tũkũhoya na tũkahoya. Ndĩrĩu nĩ ũramenyire mũhĩrĩga waku. Tigana na njogu. Ndeto icio nĩ akoretwo akĩndindĩrĩra mũno. Atĩ ũtuĩkĩte mũnjama. Niĩ ndĩ mũithĩra andũ a mbarĩ ya Gaitho. Yes. Ndĩ mũithĩra andũ a mbarĩ ya Gaitho na nĩ ngenagĩra tondũ ithĩra andũ tũtitaragwo. Ĩni, na niĩ atumia matikĩrĩ rika. Wana wa Jasari oro nawe ndũtaragwo, onake Aca niĩ ndataragwo. ndiĩtĩkagĩra gũtarwo tondũ rĩu rĩ mũndũ aragĩgũtara atĩa itieke ti akwĩre ũrĩa ũbatiĩ gwĩka no ti gũgĩtinda atĩ ndeto nyingĩ. Social media tũkĩrĩkire hĩndĩ ndeto ciambĩrĩirie kuo cikĩambia kumia nĩ mũtiganĩte nĩ mũtiganĩte no igue cia Na affect. tũgĩkĩrwo nginya nĩ Zaku. Zaku akĩũria kĩhingo gĩkĩ gĩathirire o ũguo Karangũ akĩũria gũtirĩ mũndũ wamwarĩirie. Kwanja hĩndĩ ĩyo orĩtie orĩtie na page yake nĩũĩ nĩ yaiyĩtwo orĩtie na wandabu arĩ na erĩ kũmũcokeria kĩhingo kĩu. Ngĩona ona ndũrĩ na impact tindaga gũkĩnene. Ndũrĩ na impact thaa ici arĩ na ĩrĩa yake ĩrakomentagwo nĩ andũ erĩ. Tũrageragia gũcomment kũu gũtirahinga. No Ngai nĩ arakĩmũreka Ngai nĩ aramũcokeirie. Yes. And we hope for the best na mwaka ũyũ Ngai nĩ egũtũtwara kũndũ kũmwe kũnene mũno. Nĩguo. We are believing for the best. Yes, amen. Brand ambassadors we tũrute mawĩra ũhingũre YouTube njerũ Yes, ũrĩmĩtaga njerũ. Wawaya. Wawaya Extra ĩyo nĩ ya gũkenia andũ. Ĩtagwo Wawaya Extra. We are waiting for it. Yes. Nyambe ngũrehe kũu rĩu naniĩ menye rũgano rwaku. Na ũnjũrie ciũria. Yes. Ĩni. Ĩni ndũrĩ ndakĩmũmemerekia ngĩhagũrwo. Atĩ atĩ ningĩ nĩ ũndũ ndĩreruta. Ngai. Rĩu gũkũ gũkũ tũrakĩgũthire matatũ. Mũragũthire by the way congratulations. Thank you so much dear. Wow. By the way magana mau matatũ rĩ niĩ ndisubscribe ndĩ na ithiri nginya igana. Na rĩu kinye tũmũtirĩke kinye 100,000. Eh, ma ndingĩ. Tafadhali angĩkorwo wĩ hau ũguo nĩwona video ĩno tũteng'ere ĩtagwo atĩa? Wanjirũ wa Waya. Wanjirũ wa Waya. Nĩ tũmĩkinyie ambe akĩheo silver button. Imagine ĩyo ndeke ngwĩre ndamĩgĩra ndĩrenda rĩu ndeng'eranie nayo mbote tondũ no nĩ thate mbote angĩmĩgĩra rĩu mani no mũngĩrire wo ndigĩkĩrwo ma nĩ tũturithanagia mũno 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 kĩrĩa tũrutaga wĩra ũyũ thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ gũturithania ona tũtiririkanaga atĩ mũtumia na mũthuri. Tafadhali mũndũ wothe ũkuona YouTube subscribe Wanjirũ wa Waya. Wanjirũ wa Waya. At least ona twambe tũmũhe icio mũgwanja. Imagine ahe icio mũgwanja Ngiri icio mũgwanja. nginya igana Ngiri. nĩgetha mbote ndĩmwĩrage nĩ niĩ ndĩmuoete Ndĩmũnyitĩte guoko. Nĩ niĩ ngũteithĩtie. Ndakũnyitire guoko kuoya gĩkinya igana. You guys are Yes. amazing. Tunakupenda sana. Turaikarĩte mũno na ndĩramwĩra hĩndĩ Ona ũbatiĩ ũthũ nĩ mbote nĩ yanjĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩ aratũ suspect niĩ nawe. Ah no wakaranja rĩu no ũtinde ũgĩkana ũndũ ta ũcio. Niĩ ndingĩkana. Ah. It is in public domain. Tũtirĩ twakinya hau no njugaga tũngĩhingĩrwo ta ndege-inĩ ĩno na ĩhingĩrwo. Na gũtuke na mbura yure. Mbura ĩyo nene hĩndĩ heni rĩ. Heni na ngwa. Heni cingĩgeraga igũrũ witũ. Niĩ nĩ tũgũkena tondũ tũrĩ andũ akenu. No rĩu Ke twetũrĩra igũrũ nĩ tũgathiĩ kuona maũndũ marĩa matarĩ mega. Ta njĩra ũcokete ũgakora atĩ Ngai nĩ augĩte atĩ ũndũ ũcio wa Maũndũ ta mau ti moru. Ndingĩenda kũhĩa wakaranja nĩ tũbatiĩ twĩcirie. Kana maũndũ marĩa mothe tũregaga gwĩka tũkore ti magirie. Ta njĩra wĩrwo Na nĩguo tũtindaga tũroranĩte haha. Niĩ kwanja niĩ ũndakaragia mũno. Nĩ ũbatiĩ ũkahutagia ngirathi ĩmwe wiki. Ĩmwe tu wiki. Yes. Ai Ngai. Ndakena mũno by the way nĩ gũka. Hey, imagine mbegũ na ikero ĩrĩa twĩhumbĩte gũkũ. Imagine. Tũcoke twĩrwo tiarĩ njũru. Ta njĩra. Mũndũ nĩ abatiĩ agakenaga rĩmwe tondũ ningĩ wakanja reke ngwĩre ona wa ũnyue wage kũnyua Ngai atendete ũtonge ndũngĩtonga na tiyo ũkarigia thĩ, na tiyo ũkarigia thĩ, ona Gathe wa Njeri nĩ oigire. Ona tarĩu itanjuĩte nditongete. Ĩni, koguo rĩ, wĩyũragĩre kĩndũ keheria ma stress. Reke ngwĩre wa, ningĩ wacoka nyũmba ũririkanaga stress ũrĩa ũracitigire igakwambatia. Rĩu ũngĩaga kwĩyũga no ũtuĩke addicted na tũtiendaga andũ makinye Thank you, hau. thank you, thank you. Yes. Gwa phone place nĩ wĩrĩga? Ndiĩrĩga kũndũ kũu, Ngai mwathani ngwaga gũbutwo no Ndũngĩbutwo, ndangĩbutwo. ndũngĩbutwo. Ndingĩbutwo ndiĩrĩga tondũ nĩndanyitanĩte Can we go back there? Yes, we will go back. Na twendie thimũ. Ĩni. Thimũ kũrĩa, by the way, ta eka advert ya yao haha tũrĩ kiri. Kũrĩa gwa Phone Place kwĩna thimũ ciothe. Ĩyo ya kũhingũra ũguo ĩkahana kĩeya. Kwĩnayo. Kwĩna thimũ cia ciana, gũtirĩ na kĩndũ gũtarĩ kũrĩa. Kwĩna sound bar. Ndirĩ ndariganĩrwo. Eh, ndariganĩrwo gũtirĩ kĩndũ tũtarĩ kũrĩa. Kwĩna ma ring light, kwĩna indo ciothe cia kĩ ciĩtagwo ta ici cia TikTok. Cia kwĩyoya ma stand, Ma stand ma kũu ũguo, cia stable, stabilizers. Hizo zote ziko huko kwa Phone Place na tũkamwĩra atĩrĩrĩ wĩna thimũ njega na thimũ o yothe ũngĩenda njega na tũkamwĩra atĩrĩrĩ nginya twĩna lipa na pole pole twĩna maũndũ mau mothe na maũndũ mau mothe no wonire gwa Phone Place Kenya. Mwaka ũyũ nĩ marahingũra kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ phone care. Phone care nĩ kuona atĩrĩrĩ wagũra thimũ yaku nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno rĩngĩ tũkoragwo tũkĩmenya kũhũthĩra thimũ ũgathiĩ ũgathomithio gwa Phone Place. Thimũ yaku ĩngĩthũka rĩ ũgatwara gwa Phone Place. It's a very big thing. Rĩu koguo mũndũ agũra thimũ gwa Phone Place rĩ ndarĩbataraga atĩ anga kũmĩtwara kũndũ kũngĩ. Ĩngĩthũka ũgacokia gwa Phone Ũgacokia Place gwa Phone tondũ nĩ ũraheo warranty ya thimũ ĩyo na thimũ ciothe nĩ irĩkĩtie kũringwo ĩyo ithanwa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ tugĩte mwaka ũyũ nĩ mwaka wa mũndũ kũgĩa thimũ na maũndũ mothe nĩ megũgĩkorwo me mega. Nĩguo, nĩguo. So thank you so much. Nĩ kuo ũhoro? Ĩ nĩ nguga ũhoro ndĩmere atĩrĩrĩ rĩu ndikũra rĩngĩ. Ĩ ũtige gũcoka kũra No ũguo nginya by the way. tũikare no rĩu nĩ ndĩhingagĩrwo kidogo ũguo tondũ no tũgĩtinda. Ũmenye thaa ici kũra no menye I'm the main suspect. Ĩ main suspect. Koguo rĩ no nĩ ndĩrĩgĩũkaga. No ndũkĩnjokerie ngatho nĩ gũkũrũgama nawe hĩndĩ ĩyo mũtararĩ hamwe. Nginya njokie guoko. Ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno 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 nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ na niĩ ngamwĩra gũkũ nĩ mũciĩ gũkũ nĩ ndĩrĩũkaga mũno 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 tondũ ndeto na ũcio niĩ ngoragwo ndigĩirwo cia gũka kũmũhe. Na kiugo gĩaku especially nĩ ngwenda ũhe kiugo mafans maitũ, just encourage them at the beginning of the year. Mafans maitũ ingĩmera atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrathiĩ gwĩkĩrwo ũndũ, kwanja nyambĩrĩria hau, wathiĩ gwĩkĩrwo nĩ mũndũ ũndũ-inĩ we ũtarĩ naguo, tondũ maũndũ mangĩ maumaga na ũrĩa ũreretwo, tigana naguo. Na twende Ngai mũno. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka thĩ ĩno ũtaigĩte Ngai hau. Kana nĩ ũrenda gũtuĩka mũini, kana nĩ ũrenda gũtuĩka wa kũheana ndeto ta Mbote wakwa, no nginya ũkorwo na Ngai. No ũkoragia Ngai kĩũria, tondũ nĩwe ũkũhete kĩndũ. Ũguo ũngĩiga maũndũ-inĩ maku mothe wige Ngai, maũndũ maku mothe marĩthiaga nyue. Na niĩ ndikũmũtigĩra maũndũ maingĩ, ndeto icio ingĩ nĩ ngarehe. Ũndũ ũmwe wanatũmakia mũno nĩ kuga atĩ atĩ Mbote waku nĩ mũhoi. Mbote wakwa nona nginya agĩka content ciake, nĩ ambaga kwĩra Ngai kĩrĩa ngwĩra andũ reke ndigatũhũhĩre andũ. Ũndũ wothe ngũgĩreke ngwĩre. Ngwĩciria karĩa ekĩte atahoete nĩ aka ka Good Wives. Aca, hena kwarekĩrĩria atahoete twĩ kĩrĩa twĩ Mombatha akanjĩhitha, thiĩ agaposti gabica keho. Karerirwo kahana ngima ya kuiva. Rĩu rĩ, tũkamũcokeria ngatho mũno. Thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment. Tuone hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. God bless you. Thank you so much. Thank you. Nĩwega tũkũririkane rĩu tũrorete ihinda rĩa Valentine. Valentine ihinda andũ arĩa mathiaga kumagara na gũkena na andũ ao. Andũ metagwo Marvel Hill Safaris marakwĩra nĩ megũkorwo magĩtwara destination ngũrani ngũrani. No magũtware Mombatha, no magũtware Masai Mara, no magũtware kũndũ kũrĩa guothe ũngĩenda. Marvel Hill Safaris marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthiũrũrũka nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ kuona maũndũ macio mothe, wone maũndũ macio mothe, wone kũndũ kũrĩa ũngĩthiĩ, wone kũrĩa guothe ũngĩgerera, ũcere bũrũri ũyũ witũ wĩ wothe. Ĩtĩkĩra kwĩna CEO wa Marvel Hill Safaris nĩgetha ũkorwo ũkĩbuku rĩngĩ gũthiĩ Mombatha, Masai Mara, kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe, ona Nairobi, kũndũ kũrĩa guothe wendaga gũthiĩ, thiĩ kwa Marvel Hill Safaris nĩgetha magũikie mbere. Namba icio cia thimũ cia 0718 ũrũmĩrĩre na ũkorwo ũkĩmarĩria na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Wĩ mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako, angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia, kana ona gwakĩra mũciari, kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremererwo nĩ kũrĩkĩrĩria. Rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte, andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promito makĩhũra thimũ, tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account, marĩkia kwĩ register tũgĩthiĩ kwao, tũgĩthiĩ site visit, tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka, na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao, mamwe ma macio nĩ ta maya. Oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara, to nginya ũkorwo na mbeca ciothe, tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithie 70% tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra o pole pole na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka mũgwanja ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora o kahora. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe, onawe nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra ya kũhingũra construction account. To nginyagia wĩrĩhe wabici, ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokire no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729 506 506, 0729 506 506. Wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo, ũgatuĩka mũmemba, ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe. Rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe ũkũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100,000 cia mbere. Rĩu nake nĩtũramũteithĩrĩria ĩta njĩra ya kũmũhe kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako, nake tũkamwĩkĩrĩra ciringi 100,000 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe a aya mekĩte. Thank you very much.